Ni hindi ya icera ria mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩonjori mwena wa Antimais kaunti-inĩ ya Meru rĩrĩa ndereti ya ũiguano wa gĩcigo kĩa Mount Kenya yarahũrirwo o rĩngĩ. Kĩonjori ũrĩa ica ikuhĩ wambĩkĩte kambĩini ya kũgeria kwendia ũnyiti mbaru wa President William Ruto gĩcigo-inĩ gĩkĩ ahũrĩra ndebe ũnyitanĩri na mwario ũmwe wa gĩcigo gĩkĩ akĩũria aikari a Meru kwaga kũrekia ũnyiti mbaru wa President Ruto na mũnini wake Professor Kithure Kindiki. Niĩ ndĩ mũndũ mũmaku atĩ mũndũ wa mbere kuga Kindiki ndagĩrĩire. Mũndũ wa mbere kuga Kindiki ndagĩrĩire nĩ Mũmĩrũ. Inyuĩ mwĩ haha mũikaire thĩ. Atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mbere gũikia mahiga. Niĩ Kĩonjori rĩ ndĩrokera rũcinĩ gũthiĩ kwĩra Gĩkũyũ na Meru na arĩa angĩ to support thirikari ya William Ruto na Kindiki. No inyuĩ mwĩ haha rĩ mũtirenda mwana wanyu mũkuĩrwo no. Atĩ Rigathĩ nĩ arahutirio. Ahutio no rokire. Koguo Mũmĩrũ ndagĩikarĩra gĩtĩ. Mũmĩrũ ndarĩ maya merĩ mangĩikarĩra gĩtĩ. Kĩonjori oigĩte kwaga kũnyita mbaru Professor Kindiki nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria we kwaga uge harĩ ũgayani wa hinya wa kĩũteti na thirikari nene. Atĩ inyuĩ mũrĩ andũ a mbere kumĩra kũrĩa nja kuga Ruto must go na nyitĩirwo nĩ Kindiki. Kindiki rĩ hau arĩ rĩ rũcio Ruto atuĩka nĩ arĩkia gwathana rĩ no kuĩrĩria au makĩria. Kahinda karĩa ka mbere muona inyuĩ atĩ Mũmĩrũ nĩ akuĩrĩria harĩa igũrũ nĩ inyuĩ mũnyitĩte magũrũ mũkĩgurukĩria na gũkũ thĩ. Mheshimiwa Mwangi Kĩonjori, nilikuwa nataka uone hao watu kwa roho zao, kwa nyuso zao, ndani ya mioyo yao wanapenda Kindiki. Wanampenda kutoka kwa roho, na sisi wa Meru tukizaa mtoto atuwezi mkataa. Oho Kĩonjori nĩ watarĩria atĩ aikari a Mount Kenya matibatie gwĩtĩkĩra ũteti wa ngayũkanio makĩria kuma mwaho wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũrĩkĩtie gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ na wĩrĩgĩrĩirwo kwarahũra mayũ ma mũng'ethanĩro. Inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩu harĩa Kindiki athiĩ mũkuĩre hau. Harĩa Kĩonjori athiĩ mũkuĩre handũ harĩkũ? Rigathĩ oka rĩ nĩ aiguĩrwo ngemi yake. No Kindiki oka rĩ nake aiguĩrwo yake. No tũcagũre rĩrĩa tũkũrĩa rĩrĩa tũkũiga ikũmbĩ. Haha hatirĩ kuga nĩ ng'ania wa ng'ania. Cia Rigathĩ ingĩtua kũmwĩra ingĩrutia rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. No ngoro yakwa ndĩambĩtwo ĩrĩ ya gũcambanio. Nĩ mwanyita ũhoro ũcio? Twĩna maũndũ make tũngiuga. No tũtiramauga nĩ tũraunĩra kanua ithĩgĩ. Handũ-inĩ Kameme TV rĩtũrakwo nĩ Mbatarũ wa Mwangi.